Mbeũ njithi 70 harĩ odi guothe bũrũri-inĩ nĩo megũkorwo makĩgunĩka mũbango-inĩ ũmwerũ wa kwarahũra onjoria bũrũri-inĩ o biacara ĩgĩthukĩrwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 itemi-inĩ rĩa gũtura mĩeke mĩerũ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njithi. Nĩ mũbango ũkenereirwo nĩ onjoria gĩkĩro gĩa thĩ Kiambu arĩa maugĩte nĩ ikinya rĩa bata rĩngĩkinyanĩrio na waragania. Niũ niĩ mbia icio cingĩnginyĩra no nyambagĩrĩria kũruta wĩra wa biacara kwendia thoko kũgĩraga indo ta meroni waru kĩũguo goka ngenderia andũ gũkũ. 50 cio ndingiuga nĩ nini no cio ta kwa ihinda rĩrĩ biacara-inĩ no ikorwo cirĩ nini. Mbia icio tũraheo no mongerere nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ aingĩ a gũkĩrutaga wĩra ũcio wa biacara thĩinĩ wa odi ĩno itũ ya Limuru. To rĩngĩ niĩ nĩ ngũthiĩ rĩngĩ ngũre ta okorwo nĩ nyamũ igĩrĩ ici cia gũkua wanyita rĩngĩ ngomborithie ona i rĩngĩ nĩ ngũthiĩ rĩngĩ ndeithie mũndũ ũngĩ wĩ hau ũguo rĩngĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte twanyitana. No rĩu rĩ mbia ici nacio cingĩgagũkinyĩra ũmenye nĩ irathiĩ kwĩ kĩ, nĩ irathiĩ kwĩ andũ aya twĩtaga wapita njia nĩ ũramona i kĩoguo rĩngĩ okorwo nĩ 50 ndĩgũkinyĩra 50 ĩgũkinyĩra rĩngĩ 30 kana 20. Nĩ mũbango ũhetwo mbeca nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ onjoria makĩhoya kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ kĩongererwo. Thirikari ihinyĩrĩirie mbeca ici ti ngombo kũrĩ onjoria. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki akiuga nĩ ikinya rĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Serikali ya Kenya itatumia bilioni 28 kusaidia biashara ndogo ndogo, micro and small enterprises. Biashara kidogo ya kinyozi, ya saloon, biashara kidogo hata ya mama mboga unapewa 50,000, unaongeza stock, unaajiri mtu mwingine mmoja, tunakuza uchumi wetu, na hiyo ndio bottom up. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.